Etagwo Karisha wa Nyambura. Oh yes, twacemanirie na mwanake uyu Ruiru akinjira nĩinĩte kĩhinda-inĩ kĩa mĩaka ya kinya 5-6 na rĩrĩa ahũrirwo rwĩmbo rwake radio-inĩ na YouTube-inĩ itiũĩkaine ũngĩkĩmũteithia atĩa kũmũhũrĩra rĩu ndoka ndanengera Muthoni rwĩmbo rũrũ rũraninire mweri tondũ Muthoni nĩ arũthikĩrĩirie akĩigua ciugo icio nĩ tarĩwe cirarenga ndĩciragia nĩkĩo atĩ nĩ tũinũke ũndugagĩre and she hates such language. Ruge ndangĩmĩenda ona ndĩratũra ndũrĩ wekĩra rwĩmbo rũrĩa kanyendo ha gatoto nĩ kũmũririkania no ngakira ngamenya hau ha nĩ tũinũke ũndugagĩre. Muthoni nĩ arigagwo mũndũ ndendaga ũhoro wayo arigagwo mũndũ akoragwo aikarĩte atĩ akĩrugĩra mũndũ ũngĩ wĩna nderu na muma wĩra ũndũ ũmwe Okoera because that mentality needs prayer. You need somebody who can take care of you. And somebody will be asking you whether you have eaten. Muthenya mugi mona uti mundu uri urakuria kana ni urite kana ni hari ni ndũngĩkorwo ũrĩte tondũ ũrona wa gũkũria kana nĩ ũrĩte na ithuĩ tũtingĩgĩkũria tũtingĩkũria tondũ rĩu ithuĩ ithuĩ tũraicĩrĩria hena mũndũ ũkũrĩte tũrera no nginya akohe mũndũ ũgĩkũrĩtie rĩu na ithuĩ ndũgũkĩona nenda wagĩkorwo na mũndũ ũrakũria ume kula ithuĩ ndũgũkĩona nĩgetha amwĩra hapana rĩ ageka miracle. You have to also to look for a miracle waka. Ti mundu wa ukwira ati ona nie ndie ndiraria atwana eyo ni kau ati wata mundu to ndi oleire aza ni twahana na tinda Davis uguo ni atia riu uguo ni atia ni mundu immediate arakura renga thimu yo immediate rokaigua ni uretwo haha thi ni mundu wa Grovo ekirite bagi ndo aguthondekithĩirie kang'aurũ na mũcere wa biriani ugaturareke njuke ugathi harĩa ũkarĩa wega agwĩkĩrĩire nginya kĩndũ gĩtagwo kĩndũ gĩa gũikũrũkia hau nake ũcio rĩu mũthia no ũcokaga gũkwĩra nĩ tũinũke ũkandugagĩre warĩkia kũrĩra ciake taũni-rĩ oje ro wacoka ukwera nĩ tũinũke ũgeke atĩa ũkandugagĩre warĩkia kũrĩa tũng'aurũ gũkũ na nyamũ iria ciĩtagwo kĩrĩa ciĩtagwo atĩ ici kĩrĩa ici ciĩtagwo chop rib chop lamb chops na fish fingers ũgakĩmũkua na ũgagĩthiĩ gũkĩmuonia nĩ ũkũruga ngonjeti ciĩtagwo ngonjeti ĩtagwo atĩ nyamũ ĩno brokoli ĩno brokoli ĩno ĩkoragwo ĩhana kĩrĩa mahũa nyamũ ingĩ tũrugagĩrwo nĩ atumia ikoragwo ihana mahũa twĩragwo nĩ cia athuri akũrũ mahana mahu mameraga mũgũnda one macio na matirekagwo mahĩe biũ ũkaigua kĩndũ kĩaru mendaga mena mahu makahanana brokoli itirĩagwo ũguo ĩtagwo brokoli brokoli wa mbere itiendaga iheithio ĩkarigarigwo na ndũkamĩrĩe ĩ wika yarĩkia kũrigarigwo-rĩ ndũkareke ĩruganĩrio na karati oya karati nĩwanyita ĩthigwo yatũrangĩrwo kũu thĩiniĩ ĩnjĩthĩ na ũngĩkorwo na manyeni mangĩ makorwo me ma papũ-rĩ rĩu ũcoke ũkorwo na kĩndũ gĩtagwo maguta marĩa twĩtaga metagwo atĩa maguta macio marĩa maitagĩrĩrio ũguo etagwo atĩa Muthoni ti olive oil ũgaitĩrĩria rĩu hau rĩu ũgakĩrĩa ũgacoka ũgathiĩ ũkaingĩra ũrĩrĩ gwĩthikĩrĩria icio ciendaga ũkarĩa rũcinĩ ũgacoka ũrĩrĩ ũigue brokoli ĩgĩthĩo aragire kũndutwo icama rĩu Karici wa Nyambura-rĩ ndũ araiga mũirĩtu ũyũ-rĩ amuonire angakũ agagĩkatikanga nguo ĩgĩtarũka nake agĩũka na jaketi akĩmũhumbĩra rĩu kuma kũmũhumbĩra aramwĩra nĩ tũinũke ũkandugagĩre very fast mũini naruo mũno very fast ona ko ndugeciria ati maundu macio matire kuona riu thea kire mekite ri moete riu mwerekera ungi
wanyita mako moete ke mwerekera ungi mwerekera ungi ati ni ugukora ati andu ni maracemania marekia gucemania ri na ne na kiaya marekia gutungana muthiko ya mbere the second day the second day ukona na beo na ndanamenya ritwa ria mundu ucio no aramusevire babe mwana ke ucio aramusevu ke babe nake muiritu aramusevu timo wanyita na muiritu araikara kou na no ye muiritu no ahike nginya mweri she can get married even for a whole month kama anajipanga tu aikoro ringi ndari wira arutaga ri atakiri ndari undu ekaga ndari na ndo cyo agatinda nyumba akionera TV akibanga ituti agithambagia nyumba we tutirari nawe turaigwa mundu araturare ndaho kumuiga tutirari nawe na ndirakwira ndo amenda kuhoja hojo ukikararia na uigua wega muno ukimahoja ati mundu arakwira atiri ati nie kiria riu nie ndirenda tu mundu anjire njikarage hau mucie riu endo na ndimuthambia maguru ri ningwika atia ningumuthambia ukamuria tena ndu kwenda kuruta wira akakuria ati ndirakiruta wira wake angikorwo ni arahota kai mundu athiaga wira nigetha akithi mahitaji she's ready no ciangona mundu tu uramuhe rwiga ati andi araria na kahuna na maundu maingi ari wambe menya atiriri kai mundu raikara nyumba cost yake kaririku wa mbere ni data bado na ithe no kimwera kata ndwikire wifi umurihire wifi ya ngiri igiri hau mweri ngetiguo haya toke nike kuria cia mbeca cigana mweri 500 ndeticio cie hau kuma hau na githe ti mai mai ni igana na gia kuria he undu ungi mundu ucio niki kiratuma andu mone ta kuiga mutumia kwina goro no raikara nyumba te uritinda ukira mutumia kwimia thie ku ndumutarire oguo maundu mahuthu and you are there, you are married, you are there bana ni umwire ndakagie ciana oguo tu tondu mutikinyanitie hau tondu riu agia ciana ri wifi ndi kwambata kosti ni kwambata ni kwambata na speed ya iguru ya wifi ukaongera matano riu gekira mbps iguru anake ndugaiga batirahikanio na riu na ni uri menya tondu wina o marakura no ndungikimenya riu hau haku waigua mena guku uguo ri wamuria kai atarairukaga kwira ndaroka ri ati busy here and there ri ahikanitie mweri ucio ukamenya na handu ena mundu na mutumia ahikitie mweri ucio arugagirwo na riu angiko mutumia ucio ne gukurugira akuhurire nguo na acoke akwero kamu ukingira nyumba akuhagia kuria wira kuhanaga atia undu cia muthemba riu tocio ukwaga kuya mundu tocio kai cost yake iguru atena ndakiri kindu na ndarakwira ati utware indo kwa ciaria arenda tu we ukithito mahitaji tu twake na tondu guti kundu arathi nike mundu ta Karisi na hikanitie miaka 25 ni hindi arathi ri uri uraigwa nireirwo guku media ini ni aciaria mutumia wena urakirira ele barabara alaigwa riu hari akinyete ni agutwara indo it's as simple as that thaisi maundu ti maritu uria mari kuo tene tondu riu tene wahikanagia na ukaigua baba anyu ni akwira na ndugagikare muno arenda mugie ki arenda we na mutumia aku mumuciare mugie mwana na hindi ni aciaritwo ni masista maku na maikarago hau mucii no arenda riu uyu waku niwe arenda ni akwira ndugagikare muno na uraita wira ina kana thiko ici turiri nowadays situation have really changed niko igwa ndakwira maundu riu ati macio ati wacemania na muiretu uria waigua tene no kaigua by the way ni mwathie nake na ni ahika because it used to happen andu aingi mahikire mahinda marari ho rika ria wapa tani uroria wapa muri karathi nake ni agukwira rika riake ringi ria hikire na njira ya kumira ndirisa na gakorwo ndangicoka na nikio wiguaga ni kuri uhoro wa kugira nguo tondu waumaga mwacamania na mundu mugathie na ndanakuwa onaki ona ndui ugacoka gwatuika ati ni murathie kugira nguo ona ni mukuru waku urera baba wanyu kana akera your brother uria mukuru
taingirorore ucikaro wi ku tondu ndona Kamau akua irio na coka akua iciko igiri kwamenya kana iciko igiri your brother okagacokia riboti ena mugeni akaiga ucio ena mugeni mugeni wa muthemba u kiugo kiu giakorwo gikiiganu ona mwanyu ndangetindia akiuria mugeni wa muthemba uriku kwa igwika atia na mugeni ni uguo ageni ake othe akimoi anake arika riake ramoka kumugeithia no kugeriwe na mugeni. That was it. Yes. Na ni waiguaga sometimes mahinda mariho ukaigua ati muguthiete handu mwathie handu hagikorwo haimana iretu na haima muma oho we gatagati ka maundu macio makiario ri ukariria muiretu oro umwe wakimwira he ona no tuinuke tondu ona anga matireka atia matirainuka riu ugathii ukimuragia tagwo atia akwira tagwo waceke rucini agakwira ndangeinuka ni ekuragwo na nima no oragwo akora muthie kwanyu ngai tamakoka muthie kwanyu na mwe kwanyu tamaka kuma hau ona ndeciaria kuwa igwa makuria riu Kimani tondu wagikiririo uguo ri wendaga atia na Wanjiru Wanjiru nie na Wanjiru ni twendaine nie indo arayo guo ni by sister baku tondu ni boy muthako barabea akorehagirwo irio mamu anyu hera agatagwatahirio irio ingi akarehero aciaria ci mari onu mamikaga ciu akorwo iciko igiri irambatire ni iracokire cieri ona mundu wa kumagiriria ni baba wanyu kaigua kwira kotaroritie ngugi kwira your brother uria mukuru wekire kotaroritie ngugi we akigera njiro yo riu ona nduna kibanga ona tikavoke akiamba guthomaga kothi riu baba nie ndiraigua riu tondu uraneire gategwa gaka ri riu na ndonire nie ni nguhota kuikara maundu makwa kae magathi tuikuruke mwase mazani makara kahua gake magathi twaruruke no gitigane ni akiria sawa kuma au ukaigua ona andu aingi mangi ungikigua makwira ati ndie tutioine na muthuri wakwa na riu tuhikanitie miaka 40 tutioine na muthuri wakwa tuhikanitie na miaka 30 nie ndathire gwake ndiaumire kuu ringi ona nguo ni kureherwo ni kugirwo ciagiragwo ati ona ndiamui te twathire na iretu ingi tukigayanwo ngigairwo we iritu riu mangigorwo aru makurigo kaya ndo civala aru ni mauna nago nago cikithio ndathire tukiuna no kiunirwo we gucikithio keragwo ati we muguthie na ng'ania nie gwitu baba witu ari mutungatiri ni mangianjuragire mena cucu ndiacokire ukaigua nguo cia tumano na mamu anyu ano atumaguo guthie na agathie na mutumia ungi magathi makagira ngora cukari na magoka mena muiritu ucio magacoka makahunduka ijo riu mungionira mabrothers mamuiritu ucio mukiugira you assist ohoro mureciria maundu make ni mathuka muno wacoka wakonaga ni uramuteithia riu kuma hau tondu acokire agikora baba mwega wamagaire macani hau itina cia macani nao makirutaniria na makigura tugombe makirutaniria wakoraga andu acio tene kurari na menyaka tita riu aca uracamaria na muiritu ukona kiria kinene angihota gwika ni kunyua bangi orakuragia kwani uvutangi ujai hata mara moja nao ai no tondu wanyua bangi asante sana.